Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria thimo 21 kamwari kemwe nginya ga 6 ga 10 nginya ga 13. Mwathani niwe wathaga ngoro ya muthamaki amierekagiria o haria ekwenda o ta uria erekagiria mukaro wa mai. Mundu onaga maundu mothe maria ekaga memega, edi mwathani niwe utuiragia ngoro yake. Gwika maundu ma ugima na ma kihoto ni gukenagia mwathani gukira kumurutira magongona. Andu aria aganu matongoragio ni mwegatho na mwikiriro na uguo ni wihia. Mifango ya mundu wikio itumaga mundu agie indo, edi mifango itari mifaririre irehagira mundu uthini. Utonga mundu egiriire naguo na njira ya wara uthiraga o narua, ningi no ta gikuo egirireire. Ngoro ya mundu uria mwaganu eciragia o maundu maganu, ndari tha na mundu uria ungi. Mundu warungathio angiherithio, uria mukigu ni ekunyaga gutu, uria mugi angitarwo ni ohegaga makiria. Ngai owe uria muthingu ni oe maundu maria mekikaga nyumba-ini cia andu aria aganu, arutururaga acio aganu akamanina. Ungirega guthikiriria muthini agikaya, onawe riria urikaya ndurithikiririo. Icio nicio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. We mwathani ndongoria njira-ini ya mawatho maku. We mwathani ndongoria njira-ini ya mawatho maku. Gukenania aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia mwathani. Hotithia hungure matuiro maku, na ningakenera magegania maku. Icokia. We mwathani ndongoria njira-ini ya mawatho maku. Nindithurire uma waku na matua maku me mbere yakwa, nyonia kurumia watho waku, ndiurumagie na ngoro yakwa yothe. Icokia. We mwathani ndongoria njira-ini ya mawatho maku. Ndongoria njira-ini ya mawatho maku, hau niho ngenagira. Hingo ciothe ndirirumagia watho waku mindi na mindi. Icokia. We mwathani ndongoria njira-ini ya mawatho maku. Rwimbo rwa Injiri. Ngoro yakwa yetereire mwathani, ngehoka o kiugo giake. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Luka 8:19 nginya 21. Na riri, nyina wa Yesu na ariũ a nyina na Yesu magiũka kũrĩ we, no makiremwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha. Nake Yesu akĩĩrwo atĩrĩ, maitũguo na ariũ a maitũguo marũgamĩte nja makĩenda gũkuona. No Yesu akĩmeera atĩrĩ, maitũ na ariũ a maitũ nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magagĩathĩkĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra rĩĩtwa rĩao, tondũ nĩ rĩĩtwa rĩ ngumo, rĩĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩ igweta. Amwe nĩ gũciarwo maciarĩirwo kũu, angĩ nĩ kũhika kuo, nao angĩ nĩ kũgũrwo magũrirwo na mbũri. Maita maingĩ na maingĩ, mũndũ wothe wĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩ igweta na ngumo njega nĩ aheagwo gĩtĩo na akarutĩrwo ngũbia. Na angĩkorwo gwĩtanio na rĩĩtwa rĩ igweta no kũrehere mũndũ maũndũ mega-rĩ, gwĩtanio na rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Yesu oiga atĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magagĩathĩkĩra no makene na makũngũiye, tondũ acio nĩo metanĩtio nake. Ithuĩ tũkĩrĩ arathime
tondũ thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩ twatuĩkire ciana cia Ngai, na Yesu we mwene nĩ atuonetie njĩra ya gũtuĩka ciana njethĩki. Na o mũthenya nĩ tũkoragwo na kamweke ga kũrikĩria ngwatanĩro itũ na Yesu Kristo rĩrĩa tũkũigua kana tũgathoma kiugo kĩa Ngai, na tũgagĩthugunda ngoro-inĩ citũ tũkĩhoyaga Ngai ngoro ici itigakorwo ithatĩte ciage gũciara maciaro mega. Mũrata mwega, nyita kiugo kĩa Ngai na ũgĩathĩkĩre, na nĩ ũrĩrĩagĩra na ũgakenera na ũgetĩĩra rĩtwa rĩrĩa wĩtanĩtio narĩo, rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai, twacokia ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũcagũrĩte tũtuĩke a kũkũna. Twakũhoya ũheherere ngoro citũ nĩguo ihiũhage gwĩka wendi waku. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.